Mwaka umwe kuma riria mwene kandarathi uria wakaga na kwaramia barabara ya Waiyaki guthie nginyagia Kamandura kurugamia wira, mitino ya barabara ikoretwo yongererekete na gikiro kinene, kuona barabara ino ndiri ibao cia gwathirira aria maramihuthira, ndiri ndaraca cia kuhuthika ni athii a maguru, na ndaraca nyingi cia rungu itiakirwo. Bara ino ngari gukorwo gwetari ina kirena cina speed nene muno ni akoretwo akuiriire andu ingi muno makiria andu 20 taru wiki taigire thiru turakoretwo thika mwana kamwe turakoragwo nake haha na ningi kana kangi karacoka karaguthwo ona kiumia kiu gitathirite. Niguo kunyihia mitino ino, mubunge wa Limuru John Kirago anyitanire na ruhonge rwa uramati wa barabara nene Kenha niguo moe makinya ma naihenya kunina gitangiko kia ahuthiri a barabara ino, na muingi ukiendekithia mitaratara ino ihanyukio. Neguo na tatari na solution tondu wa riri, tondu ngari ici ciukaga na high speed na ringi matiramenya ka hena bump meguka mokite ringi agatebeba uguo akora bara. Bump ti kihonia no ni kihonia gia kahinda kanini, tondu thirikari ni ratinda igitwira ndiri na mbeca ri wakamuira thirikari igie na mbia ne cokererie uhoro wa barabara gwaka barabara. Ni turona bump ni njega tondu ngari ni igukorwo ciambiriria guthie kahora na andu aitu matigukorwo makiguthwo na njira ria maraguthagwo nayo. Riu ni gwikiritwo mihinga niguo kunyihia ihenya ria ngari, no thirikari irerwo yethe kigina gia gukinyaniria waki wa barabara ino. Twetereire budget ihituke na niguo tuhote kuona mbeca na niguo contractor nengerwo kiria etereire na niguo ahote guka kurikia project ino. Ni twina underpass onacio itiarikire teno ya Rironi kana Kamandura tondu ciena mai, no ni twi ati contractor oka ni ikudirainwo na niguo cihote gugereka na muno ciekirwo na thitima niguo mundu riria aragera hau no ko ni utuku akageraga atari na guoya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Rironi, Limuru, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.